Aikari a matura mamwe ma gicigo kia ubunge kia Mukurweini kaunti ya Nyeri mambĩrĩirie ũrĩmi wa mananathi mwaka wa 2009 na kuma hĩndĩ ĩyo ũrĩmi ũyũ ũthiĩte ũkĩgucagĩrĩria arĩmi angĩ. Agnes George arĩmĩte mananathi mũgũnda-inĩ wa ĩka 1.5 na arauga ũrĩmi ũyũ wĩna umithio. Grupu ĩno nĩ tuonaga faida ya mananathi nĩ tondũ nĩ tũteithĩkĩte ta ni ndiũĩ rũko nĩ kuuga atĩa, ndiũĩ rũĩ mũtũngiri gũkua gwatia ni tũrĩ na matangi tũgũranĩire tũtĩ na ng'ombe na mbũri, so twina faida. Dhahiri shahiri kahawa ndio imenisomesha mimi, lakini siku hizi mazao ya kahawa sijui serikali inapelekana aje na kahawa. Kama mwaka uliopita tulipata almost negative. Niguo gutigirira urimi uyu ni wagacira manyitanite me gikundi na nio meimagiriria magetha mao thoko-ini cia Karatina, Icamara na kungi. Ni tuhotanaga kuguranira bebe o mundu ngonia arafu na hĩndĩ ya kuhanda ni tuguranagira mbeu ya kuhanda. Riria kwaira niguo arimi aya maimbaimbagia mihuko yao kuona magethaga o hindi na riria kwara magethaga maita meri o mwaka. Ungiona mai no tuhote kuruta maciaro maingi tondu ngirora ta mugunda uyu ni uroneka riua ni rirathire tuhotereirie ta miaka 2. Mananathi o rimwe twendagia 100 na riu tuikurukite turendia 40 30, so mai ni matuhatiririe. Hata fertilizer hata hiyo ni changamoto. Kone tureciria uria tungimakira tupodi na twikirwo iratathi ria kuiga mai nigetha mahotoe mugukorwo hindi ria kwara ni makuhura mananathi macio mai, na ni tuwe ni mekireire muno ona tondu ona miberethi ni tuwe ni magurite ona mingi ni miubike, koguo ithu ta thirikari tukutigirira ati ni magia no teithio uria marenda mahote gukorwo matirarira na mbura ike no ni marahota kuhura mai mananathi mao. Mukurweini ni kumwe gwa kuria kwahimbiirio urimi wa kahua, arimi aya makiuga kuguragirwo oru magetha mao urimi-ini wa kahua na wa macani nikuo kwa magucĩrĩirie hari urimi wa mananathi. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjiku wa Kimani. Mani waruma legaita rizo.